na hindi ciothe ya mathai ni uguo mwaigua njĩtagwo kũng'oa mũigai ndĩ mũmbui wa mbere ya magana wa rika rĩa Mwangi, na niĩ njũkĩte gũkũ kumagaria mũndũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Ndiki Rũgũrũ. Andũ a gũkũ nĩ moĩ tata wa Irimũ wa Wili gwake nĩ haha, na ndũgũthiĩ kilomita ĩmwe kũringania na kwa Ndiki, kũu nĩ gwa tata. Ũguo ndakĩambĩrĩirie gũka gwa tata tene tũtahingũrĩte cukuru mĩaka 20 ĩrorete o mĩaka 70, na nĩguo twamenyanire na Ndiki tondũ twagĩthambĩraga Rwambũra tũrĩ ihĩĩ, twagĩcokire tũkĩrua tũgĩtũraga hau na Ndiki tũkĩgĩa ndũgũ. Ndiki bũrũri ũcio wa kũina ti hĩndĩ ambĩrĩria nĩatũinagĩra, mũraririkana tene ihĩĩ ciahaicaga mũtĩ ta ũrĩa, gĩgathiĩ o harĩa igũrũ gacũmbĩrĩ kĩinage mũtĩ ũgĩthiaga ũguo, nĩguo Ndiki atũkenagia. Na Ndiki nĩ twacokire tũgĩgĩtwarana gĩa ndũgũ, na Ndiki akĩgĩa na bata mũno na ũhoro wa kũina, na niĩ tene mũno na mĩaka 60 ũguo mĩhĩtũku ndaingĩra njeci, gwĩcira mũcara wakwa wa kerĩ kana wa gatatũ nĩguo ndagũrĩire Ndiki ngita harĩa kũrĩa kwendagio mbaũ gwĩtagwo atĩa Gĩkomba, yarĩ ngita ya ciringi 60 na mũcara wakwa warĩ 800. Ũguo ndũgakĩone tarĩ kaũndũ kanini, na tũima hau tũgĩtwarana na Ndiki tũrĩ ũrata, na andũ a gũkũ nĩ moĩ, na no niĩ ndamuonanirie na aini metagwo Kamaru na DK na CDM kĩratũ ũcio uma haha, na gĩgĩtuĩka mũndũ wa kũina. Na Ndiki nĩ acokire ngĩmuonania gwitũ mũciĩ na andũ a gwitũ mũciĩ, na andũ arĩa makĩrĩ na tũmĩaka haha na inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa matwaranire na mũthuri we haha, mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ngengi wa Mũigai. No niĩ hau ndikũmũgwetera, nĩ egũka kwĩgetera, na maracoka maratwarana thabaya rĩngĩ na mũthuri ũngĩ wa nyũmba itũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta, na aramũnyitĩrĩra mũno matukũ-inĩ make ma thutha rĩrĩa arahĩngĩcirwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu we Ndiki, tondũ ona hakũrema ũgĩtũraga ũrĩ o mũremi, kĩrĩ na ũhoro, tondũ niĩ Ndiki rĩrĩa arwarire mũrimũ wa TB rĩa mbere, na nyina wa Irũngũ ĩ haha, mũthuri ndĩracambia, nĩ mũndũ mũrata wakwa, nĩ ũyũ ũguo, nĩ ndamũtwarire thibitarĩ, no agĩtigĩra ndawa nuthu, arĩkirie akĩrwara, akĩmũcokia rĩngĩ, ningĩ agĩtigĩra nuthu. Nĩkĩo ndoiga arĩ mũremi we Ndiki, andũ arĩa mamũĩ, na hau nĩho agĩthire ũguo mũgambo wake ũkĩũra, na ũgĩkorwo ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ mũrũri ũcio wake ndũkaiguĩka rĩngĩ. No ningĩ Ngai o ũcio wakĩmũhete mũrũri ũcio, nowe ũronire nĩ wega amũinũkie athiĩ akahurũke. Ũguo mũrata wakwa, thiĩ thayũ, Mwathani agũtongorie na aige muoyo waku kũndũ kwega kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kuuraga. Thayũ, athagia Ngai thayũ. Thank you. Haya, twite mwini mwari ucio ngĩ Kamau, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩ observe ndagĩka iria tũkũhũthĩra nĩguo half a minute twanora birambi nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa andũ acio angĩ. Thank you mũno, na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte baba witũ etagwo Ngengi Mũigai, nake oke atũreithie